Rĩrĩ arutani 46,000 arĩa makoretwo magĩthomithia JSS ta interns metereire marũa ma kwandĩkwo wĩra wa gũtũra. Rĩu kĩama kĩa arutani a secondary KUPPET oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa arutani KNUT kuma KERICHO nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera arutani arĩa merĩga gũbutwo wĩra. Ciama ici oro ũndũ ũmwe na atongoria a kaunti ĩno nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũhe wĩra arutani 742 a JSS arĩa merĩga gũbutwo wĩra nĩ TSC. Makiuga harĩ namba ĩno arutani 168 nĩ a kuma kaunti ĩno ya KERICHO. 164 out of 700 in the whole country. What is wrong? Is KERICHO teachers not people's children? Which heart do you have that you wake up in the morning and 164 are down? Most of those teachers replied to the show cause letters. Most of those teachers reported immediately to school. They were present for the retooling 100%. This is because the same teachers could even go demonstrate in the morning, and in the afternoon they were with the children trying to support them. Number two, once somebody has been issued with a show cause letter and the said person replies the show cause letter, then the procedure of terminating the services is very clear. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ morĩtie thirikari gũteanĩria marũa ma gũbutwo wĩra marĩa arutani aya maheirwo kuona nĩ makoretwo makĩrĩrwo harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte. Thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka harĩ kũmandĩka mawĩra ma gũtũra. Depend on to the government, especially the ministry, that give these people a second chance. It is not their fault. This is the way the economy of the country is. So ningependa kusema kwamba hii mambo ya JSS, the constitution allows bikari. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.